Inooro TV. Uchini wega munene wa 17 mwezi wa gatano mwaka wa 2017 tuka kugati ni vegi muno ni doria mukiranire na ithuĩ kuma kiroko na nyodo wa wekoro hamwe na ithuĩ tabarĩra inono ya kimuri haha nĩ tumurikaga maria maraire tukamurika maria meko na maria megũka na twina njamba ya wĩra rũcinĩ rũrũ na umuthi turia cerere muno ngona athuri mokite amarika maya matiganite ndoro-inĩ kwega na nĩ kĩmũrĩ wambere gũkũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrori wa Inooro TV thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ ngambĩrĩria na senior senator mũthuri Kĩmbu wa Gĩtũra iria eroreria kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV nĩ ndĩmũgeithia rũcinĩ rwega andũ othe harĩa mũrorera kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩmwĩre ndĩna ngatho nĩguo njũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ngena ndĩ gũtũkaria na andũ aitũ arĩa mathikĩrĩria rugano twaragia ndĩmageithia harĩa hothe marĩ na makĩria ngeithie andũ a kaũntĩ ya Mũrang'a na ndĩmere ndĩ o kuo na twĩ hamwe mũno na no tũgũthiĩ ũguo na mbere ũguo twĩ hamwe tũrĩ hau tũtigũgĩgũtigithia no nginya irio gĩtwĩre kana ũrĩ ihenya-inĩ na kono ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ na ndũgamĩte na independent tondũ rĩrĩa gĩthurano kĩa nomination gĩkiuga nĩ njũĩ nĩtũkwaria ũhoro ũcio twakinya handũ hangĩ andũ arĩa othe moĩ Mũrang'a nĩ kũiyũkĩirwo gĩthurano gĩa senator nĩ kũiyũkĩirwo na makĩandĩka results na kĩmũtongo thĩinĩ wa Mũrang'a na nĩkĩo ndũgamĩte na independent party ngĩrũgamia na ngaria na andũ a Mũrang'a makanjĩra ndũgame na independent na kuothe kuo na kĩama kĩama atukana independent party no ĩna symbol ndĩna symbol na symbol njega mũno na nĩgũcia macereirwo nĩ kũ-gazette symbols no ona maci-gazette nĩ mũkuona symbol yakwa ya independent thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũrang'a gĩtĩ gĩa senate twĩna KK Kabado mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na njĩra kumĩte Gumba ngeithia eroreria kĩmũrĩ Inooro TV eroreria na thikĩrĩria a kĩmũrĩ TV mũrĩ ahoro nĩ ngatho mũno wa Njenga Waihũra nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ tũke tũnyitanĩre tũgĩe na ndereti ya matũũra maitũ na ndĩna gĩkeno mũno nyumĩte kũrĩa Petro wa Ngwacĩ na Marigũ kũrũma Mũnyaka na gĩkeno na thayũ Mũkũrũ-inĩ na andũ a Mũkũrũ-inĩ ngeithĩkai na o harĩa mũrĩ ona akorwo nĩ nja ya Mũkũrũ-inĩ Ngai amũtanahĩre mũthiĩ na mbere kũgetha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũgunĩke nĩ ũndũ wa ũtana wa Jehova koguo ũrĩ ihenya-inĩ ti atĩ ihenya-inĩ gũkorwo kabando atarĩ ihenya-inĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩũria koguo niĩ ndĩ o harĩa hegwĩtwo Mũkũrũ-inĩ na tigiti wa independent na symbol yakwa ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũma nginya Kĩrĩnyaga kĩinaine na nĩ ũndũ wa gũkaĩra andũ a Mũkũrũ-inĩ na thayũ na kũmenya wega mũno tondũ niĩ ndiranegena ndigũria Jubilee kĩũria niĩ ndiatwario Jubilee igoti-inĩ na ndiranegena na ndĩ nginya kambĩni-inĩ ya president maũndũ macio mĩcemanio yothe nĩtũrathiĩ na nĩtũgũteithĩrĩria no gũtirĩ mũndũ ũtoĩ to Mũkũrũ-inĩ ona arĩa mena tigiti wa Jubilee kuma matũũra mangĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na mũno makĩria rũrĩrĩ-inĩ rwa Kĩrĩnyaga atĩ nomination ici ciaikagio nĩ andũ maita 10 tũrani tũmwe tũtiokira tũtiacemania na tũtitiũĩ kũrĩa twaumire kũrĩ andũ mareirwo kuma na nja kũrĩ andũ mataikirie kura kũrĩ ituo ciahingũrirwo thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ta Mũkũrũ-inĩ arĩa angĩ makĩhinga thaa 11 koguo arĩa maheo tigiti tũtiramacambia tũtikũmahũra tũtikũmamena nyitai tigiti oro ũcio ũguo na kĩama kĩu nĩtwambire twĩna kendi nĩnyite tigiti mũthiĩ na hau no mũmenye kũhanyũka harĩa karũri-inĩ ihenya-inĩ turauga Uhuru Kenyatta na William Ruto no ite ici ingĩ ciothe nĩ manyarĩrĩirie Wambũgũ Gĩthaiga governing council wa ngwatanĩro ya Mau Mau atĩ mũronera mũthũngũ 18 geithia eroreri a kĩmũrĩ Inooro TV eroreri a kĩmũrĩ harĩa othe mwĩrĩega rĩngĩ
tondu je mwega kuma rucini wa mbere haha turi nĩ ngatho makĩria kũrĩ athuri atwĩnao haha makĩria Inooro TV gũtũhe kanya gagũkinyĩranĩria ndũmĩrĩri oro ĩno tondũ ndũmĩrĩri ĩno twĩna ithuĩ makĩria gũkũ kwa Governing Council nĩ ndũmĩrĩri ya kuonera mũthũngũ iti twauga twamuonera itiri tondũ tũrayona kinya na mahoya makuga tũtingĩhe iti nyingĩ keri tondũ hau nĩ watwerekeirie onakorwo mũthũngũ ndarũgamaga Kenya onakorwo ndarũgamaga Kenya rĩ keheri-inĩ karĩa acokaga rĩ na mĩtugo ĩrĩa okĩte nayo rĩ tũtingĩriganĩrwo ningĩ ono hau kabere atĩ nohokire okĩte na ũhoro wa gĩthomo akiuga mũndũ ũgwĩtwo karega wa Mũtahi akiuga mũndũ ũgwĩtwo Professor Samuel Ngeri marĩire mbeca mbirioni iria akiugire no akiuga ũguo rĩ akiuga mbeca icio akaheana thutha wa gĩthurano akiuga akaheana thutha wa gĩthurano rĩ gĩthurano gĩagĩthira rĩ nawe wateraga hĩndĩ ĩyo choices have got consequences onakorwo nĩcio nĩ ũgũtwĩra kana nowe ũrarĩire cia thibitarĩ rĩu ona rĩ no nĩcio icio ndĩgũgĩtũcokeria icio nĩ thirikari Mheshimiwa Kanini Kega mũmbunge wa kũrĩa Kieni ũrĩa ũroiga atĩ wathurirwo Mbũĩ na kura itiairwo andũ matiathuranire maita 10 kũrĩa Kieni geithia eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV wengi wakino wakwa na ndĩrona ndĩna wakinya aingĩ haha ngawa tũkĩrĩ nake haha na tũgakena mũno tondũ rĩrĩa tũkĩrĩ nake senator nĩ atũkenagia mũno na agatũnyitĩrĩra nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩnjokerie aikia a kura ngatho a kũrĩa Kieni na ndĩmageithie tondũ tiganĩo ndĩritũma ndũngĩnjĩta gũkũ mwena maiko ndĩngĩnjĩta gũkũ mũranjĩta nĩ gũkorwo ngiraci no nyoka nĩ harĩa tũngĩcemanagia nawe nyende njuge nĩndĩmacokagĩria ngatho tondũ kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũrĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gwara gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kamĩrũri gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũrera-inĩ Kieni nĩmaririe na mwario ũmwe Kieni atũmaririe na rwario rũmwe na no nyende njuge unlike kũrĩa kũngĩ ũiguaga kũrĩ na mathĩna atĩ nĩ kwarĩ na challenges gwitũ ituo ciahingũrirwo on time iria yacereirwo mũno kwarĩ thaa 4 Endarasha nĩ gwaikirio kura kũndũ guothe kura ciothe citũ nĩ ciatarirwo na ũngĩrora nginya tarĩ ũngĩenda kũmenya kana kũndũ nĩ kũrairwo nĩ kũrora kura ya MCA toto ciao nĩ cigana cia mũmbunge nĩ cigana cia senator nĩ cigana cia governor nĩ cigana na women rep ũngĩona irĩ within the same range ũmenye gĩthurano kĩu tikĩirie no ũngĩona imwe irĩ igũrũ kũraihu mũno irĩ ingĩ irĩ thĩ kũraihu mũno hau nĩho mũndũ amenyaga atĩ harĩ na ũgwati ũguo niĩ njuge atĩ gwitũ Kieni nĩ kwarĩ kwega na andũ nĩ matuire itua na magĩkĩhe kura tondũ harĩ kura iria ciaikirio 50,500 Kanini Kega nĩ aheirwo kura 32,000 ũguo nĩ ta gũkĩonania over 60% nĩ mahete Kanini Kega arĩa othe marĩ thutha waku onacio ingĩthuranĩrwo ndarĩ na 50+1 na ũtigũkĩgana na ũguo tondũ kura ti ciakwa na nĩkĩo nginya ona rĩrĩa niĩ ndĩraheirwo certificate ndaugire niĩ ndikũnengerwo certificate rĩu kũrĩ andũ magĩthire makĩkĩnengerwo handũ mũkawaigĩiga aca niĩ ngwenda gũthiĩ ndwarĩre wananchi kwĩna andũ maraneanaga mũkerenywa aca ndikĩoĩ kũrĩa wagĩkana na toko wendwa Kieni atĩrĩrĩ certificate icio tarĩu andũ nĩ maoptaga mũndũ magathiĩ handũ mũkawa-inĩ mũndũ akanengerwo certificate agathiĩ no niĩ yakwa tondũ nĩ ya wananchi ndathire mũndũ gwĩtagwo na Rumoro mwaka ũrangĩ ũrĩa ũtoimaga kana mwaka ũrĩa wa Karamu ona ũiguaga gĩthurano rĩ gũtiarĩ nĩ kwarĩ na challenges no njuge gwitũ nĩ twahakagwo rangi na niĩ personally ndahakirwo na ngĩgeria kũruta but unfortunately angĩkorwo hihi ũkwenda njuge ũcio ndwekaga tũumaga gwitũ rĩ by and large gĩthurano 97-98 wari horo wa Nyeri kana Kieni gwakwa Kieni nyendaga kwaria ũhoro wa cia gwakwa tondũ icio nĩcio njũĩ gwakwa Kieni na nĩ Kieni nĩkuo kwĩna kura voters arĩa aingĩ mũno niĩ ndĩ na polling station iria nyingĩ niĩ ndĩ na kura 119 ti ciakwa nĩ cia mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta 119,000 registered voters a Kieni na nikio rĩmwe nginya ona andũ makĩonaga ta kura Kieni ta ciaingĩha tondũ rĩu icio ciaikirio Kieni rĩ icio ciaikirio Kieni rĩ gwa Kabando rĩ ndĩreciria ciao nĩ ikinyĩte 40 kana thiĩte mũno nĩ anga 50 rĩu ndeto vote cia kũndũ gwĩtwo Mũkũrũ-inĩ na kũrĩa kũngĩ mathuragwo na kĩndũ kura 20 kana
Gugu kwa mundu ena kura ngiri 20 ucio ni ahotani no gwitå å takinyätie kura ngiri 60 rä ndå rä å ra kä rä ti ndå rä å rarikia Maiko umuthi tuharä irie kä muthenya wa muthi tuharĩirie ũndũ wĩtĩtwo ũteti wa mwaka ũyũ 2017 na twakorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno marerehe thĩinĩ wa ũteti ũyũ maũndũ hihi andũ angĩ matarĩ makorwo makĩona nĩtũkoretwo tũkĩigua atĩ itũge nĩ ikũrirwo nĩtũkoretwo tũkĩigua atĩ ũici ũrĩa ũronekanire ndũronekana rĩngĩ na ũrĩa ũrokire njugĩtire he mũndũ ũrĩa erĩgĩrĩire atĩ ũici ũcio no ũke ũguo wacoka ũkerwo atĩ ningĩ rĩngĩ atĩ andũ megwĩtwo international interference na ũndũ ũgwĩtwo ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka no rĩu ũmũthĩ tũrenda kwĩyũria ciũria icio ciothe na twĩyũrie atĩrĩrĩ tũgĩkinya mweri 8 wa kanana gũkũ kũhana atĩa bwana Senator kijuge githurano nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ kĩrĩtuaga nĩ andũ arĩkũ megũtongoria thĩinĩ wa siasa cia bũrũri mĩaka 5 ĩkũrũmĩrĩra na andũ nĩmathakaga na siasa tondũ arĩa matamenyaga atĩ siasa nĩyo kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũthii wa na mbere kana ũthii wa na thutha wa bũrũri tondũ rĩrĩa siasa ciĩ njega thĩinĩ wa bũrũri nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere President Moi atwĩraga atĩrĩ na andũ aingĩ Moi ndaragia maũndũ maingĩ mega no harĩ kiugo kĩmwe atiragĩtwĩra hingo ciothe na ndirikanaga mũno atwĩraga siasa mbaya maisha mbaya na gũtirĩ ũhoro warĩ wa ma ta ũcio rĩrĩa kuona andũ makĩeherio kuma wanjikwa kerwo ndũgũthurang'ania na ng'ania na ndarona kanua nĩ kũiywo gĩthurano gĩkaiywo ndamaka mũno kũigua atĩ Kĩeni kwĩna gĩthurano free and fair tondũ gwitũ Mũrang'a njuge gwitũ Mũrang'a kwa mfano na kũndũ kũingĩ kwa niĩ thikĩrĩirie nĩ kũiywo kĩaiywo kũndũ guothe tukahakwo rangi woimaga na rangi ndũrĩ goro no makabanga magoka na rangi wa karamu wekana matoguo koima makabanga magoka na photocopies ballot papers nĩ photocopies rĩu tũrathiĩ tũkĩmenya tũmenyete maũndũ maingĩ mũno ũkaigua atĩ mũndũ aikagia kura ta 10 agatarwo mata ta 10 agaikia harĩa kwenda gũikia ũgacoka ũkaigua atĩ niĩ gwitũ no njuge wega itegwĩtigĩra na mandĩkĩrĩrie maigua andĩroiga ũkaigua atĩ mũndũ nĩaikia kura maita 10 akoima haha agathiĩ hau agaikia hau agathiĩ hau na matindie mũthenya mũgima makĩũrio na matatũ angĩ na mbathi maitĩra na bodaboda maitĩra makĩũrio mũthenya mũgima nĩgetha gĩikio ũrĩa marenda acio mekire ũguo icio nĩ thũ cia bũrũri ndakana kũratĩra mũndũ wa maumau haha wa ndudu ya maumau tondũ kĩratũmire bũrũri wĩyathi wa bũrũri ũyũ nĩgetha andũ matige kũhenio matige kũhahamwo matige kũiywo na rĩngĩ no magĩkua andũ a bata mũno tũkĩona wĩyathi wa kerĩ mwaka wa 1990 ũrĩa ũtongoretio nĩ Mheshimiwa Kenneth Matiba Mheshimiwa Ruvia na watongorio nĩ andũ ta Martin Shikuku Mheshimiwa Martin Shikuku na andũ angĩ a bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na matieka ũguo nĩgetha megune o ene mekagwo nĩgetha tume ũkombo-inĩ wa meciria ũkombo-inĩ wa gũtũra tũhahamĩtwo ũkombo-inĩ wa andũ kũhakagwo na ciringi 50 nĩgetha maikie kura ona ũkombo-inĩ wa mũndũ gũtinda akĩũria andũ mũthenya mũgima mũndũ ũcio ũrũria andũ mũthenya mũgima no nyende kuga itegwĩtigĩra niĩ ĩyo nĩyo thũ ĩrĩa nene mũno ya bũrũri tondũ nĩagiririe Wanjikũ na andũ ake moige marie na mũgambo moige marenda kuga marenda gũthura mũndũ ũrĩkũ tondũ andũ metagĩrĩra mĩaka 5 makerorera bũrũri ũrathiĩ makuga tũgũthura ng'ania wa ng'ania nĩgetha atũtware harĩa hangĩ na gũtũtwara no aici na nĩ waigua wega mũno Michael Njenga tondũ ũcira wekirwo mũthenya wa mweri 26 kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ ũici ta ũcio niĩ ndirĩ ndona ona hĩndĩ ya mũroroko kwarĩ kwega tondũ nĩatĩ nona mũhari ũcio mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ ũkona atĩ watuĩka nĩguo mũkuhĩ no ũrĩa ũrekirwo mweri 26 gũtikwagĩa ũkone kũndũ ta ũcio kuma rĩrĩa thĩ yombirwo hembe njuge mweri 21 nĩgwekirwo gĩthurano kĩa nomination na gĩthurano kĩu gĩtuĩka atĩ nĩgĩakanjwo tondũ ballot paper itiarĩ njiganu no nĩ wanjũĩ na ngoro yakwa rĩrĩa nderũire gĩthurano kĩu Mũrang'a tondũ ũngĩrora andũ arĩa mahotanĩte mweri 21 nĩo macokire gũtuĩka nĩ mahotwo mweri 26 gĩthurano kĩu gĩtiarĩ na mahĩtia ona hanini ĩyo yarĩ moko menda nĩgetha mamenye nũũ wĩna hinya kũ na kũ mũrĩ ũrĩkũ nĩgetha tũmenya tũgũthiĩ kuo nĩgetha tũmweherie kũu rĩu tware ciringi 50 mũndũ aheo 50 shillings tware andũ arĩa angĩ tũgũtwara kũu ta tũiye kura tware maratathi kũu nĩkĩo kuona ũngĩkompea gĩthurano kĩa mweri 21 kĩrĩa gĩakanjirwo na gĩa mweri 26 none hatirĩ na comparison ĩrĩa no kuonania atĩ we wahotete kũndũ kũna wacokire gũtuĩka nĩ wahotwo kũndũ kũu tondũ nĩ kũbanga mabangire makĩmenya atĩ kũndũ gũtũgũthiĩ rĩu rĩrĩa tuona atĩ Kĩendu agĩtũra ndanahotana na ngari Kĩendu agĩtwara ndio ndĩrarĩrĩria andũ aingĩ mũno makĩria ngari oro andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri
gutuike ati riu kethi ni ahotwo kuu na ni ahotwo kuu kungi na ni ahotwo kuu kungi, which ona ungeciria njuge mbere kwa tuona githungu doesn't make sense. It does not make sense tondu uraikitie kura kiumia gitari githiru thiku inya mbere no wacoke wikie kura thiku inya thutha na kwa gutuika ati ni acenjia meciria o rimwe ona mundu ekubata uko genius kumenya ati riu ndiwekirwo ndia gwathuraniwa na Mlolongo ndikanaga president Kibaki akiuga ati ona kuia ni kubatara kubatara intelligence ona kuia kubatara intelligence kidogo otigati ni bagite okuria no tiguthi kuia muthenya ego gukunga weru na cuka mweru na andu othe marakuona wanyita ko ngithi gwitu Murang'a ona hi kundu kungi ndire ngingo nire kwa riwa wa Murang'a wira rukwa na githurano kiari kuo nikuona ati ne kuinia kigona makire gutria kiguthithio na hii nyongererejo ngi ati adama otania na Jubilee na mwata wako kanimikaga wi haha na niguthikagiriria muno mwihuge muno uguo mureka siasa guthikuga mutigati mundu urugamite na independent no anasa tondu guti mundu mwathondekera kura mukiario uguo mukaigua gukiario twende ari horo waku ande bara mathio na independent mathio na Jubilee mathio kama kiuga ati wona mundu agioka kuga arugamite na anasa na independent kana kiama kingi ucio uguo mundu wa anasa ndire wa anasa ona ni ndira Jubilee na ndimeto ndirairwo kura ciakwa na niĩ njũĩ atĩ nĩngũthurwo nĩ andũ a Murang'a no kĩna bata mũno ũkiuga ndĩ wa NASA ngũririkanie atĩ niĩ ndĩreka campaign ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ njũĩ wĩra wake na nĩngwenda mũno mũno athurwo na thurwo nĩ andũ aingĩ mũno kũgĩthi kwĩraga andũ atĩ ithuĩ tũrasupport President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ andũ acio mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee acio mauga nĩ mathurirwo rĩ no nyende kũmenya mehũge mũno na memenyerere mũno matigathũkie kura matiga megũita makĩonoria na matigabange atĩ Wanjikũ nĩ mũkĩgu Wanjikũ acanũkire Wanjikũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno mũno makĩria ningĩ ndagũthaitha Wanjikũ ndagĩtige kũhakwo na ciringi 50 hĩndĩ ĩngĩ atige gũtwĩtĩkĩria ndagetĩkĩre kũhenio hĩndĩ ĩngĩ arore bũrũri tarĩ bũrũri wake ũrĩa warũrirwo nĩ andũ a marũire mau hĩndĩ ya wĩyathi ũrĩa warũrirwo nĩ Amatiba na Rũthia na Matinshikuku na andũ angĩ 1990s nĩgetha tweherie ũhamĩra bũrũri-inĩ tũngĩthiĩ tũrathiĩ nĩgetha ndĩkĩo andũ witũ aihũra tũngĩthiĩ tũrathiĩ ũmũthĩ niĩ nĩnjũĩ wega mbere ya Ngai tũgũcoka kũrĩa twarĩ mĩaka 1980s atĩrĩrĩ Kabando maiko he ĩtondũ seneta akĩaria nona twamũhe mweke tondũ mũthuri nonge ũtũmũthikĩrĩrie oiga gĩthurano kĩa mbere yarĩ mũku nĩtwacokire tũkĩona president mena mũnini wake Thingira wa Iregi na president akiorota munini wake athamire Jubilee headquarter anyabare githurano uria kũhana ngũra getirĩrĩ Kabando gĩkĩ nĩ kĩama kĩranyitithanio na mũthamaki gĩcoke gĩke gĩthurano rita rĩa mbere kĩhana tarĩ mũku kana iheni nĩguo ũguo senetoiga gũcoke kũhangĩrwo arĩa marendekana niki giki gituma ũhoro ũyũ wĩkĩke harĩ kĩama kĩranyitithanio na mũthamaki njega no ihũra na mbũri atĩ no haha niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire rũrĩrĩ rwa Kirinyaga kamĩtĩ-inĩ nene kana kamati-inĩ ya gũthondeka kĩama kĩa Jubilee koguo rũrĩa othe a Nyĩrĩ niĩ ndakoretwo ndĩmarũgamĩrĩire hau nĩkũririkana twacemanirie kamũkawa-inĩ ũkĩngunyĩra ũhoro ũcio na nĩ ndarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamati ya kũrũngania mũingĩ nĩgetha tũnyite mbaru gwaka kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee njuge ithuĩ twĩ haha gũtirĩ mũndũ ena haro na kĩama kĩa Jubilee tondũ ithuĩ ona tuona twĩ haha ona igua mũndũ agĩtwo nĩ independent kana arũgamĩte na kama kanini tũrĩ a Jubilee no ira ndĩrarĩ na thuti ĩhana ĩyo yaku tondũ ndĩrarĩ gũkũ breakfast no mũthĩ ndĩna igoti rĩerũ na gatune kagoti ka goro mũno gĩcenjetie rĩtwa nĩ Kabando koguo mũthuri ũyũ wa kuma kũrĩa Mũnachumi mũnini wa speaker wa senate nowe ũrĩa wotirwo nĩ president harĩa Bomas akĩrwo nĩ ekũmũrũgamĩrĩra Mũrang'a county kũmwethera kura cia kambeini tondũ nĩ mũthuri mũhe gĩtĩo na ti kuga atĩ ũcio maracindana nake nĩ thũ itũ kana nĩ mwanake tũthũrĩte ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ona nĩ kũrĩa Nyĩrĩ arĩa tũrarũthomete nao mũkũrũ-inĩ na njugire twendo 5 kana 6 arũgamĩrĩra gũkiuma
ono cio ina tigitisio wake makitu abiririe tigo sito kenyu bemwe na mugambo cio aruto ne senator Kedi wa Gitura speaker ni mugambo abata muno na andu meko na mathikiriria rurine witu ni tondu kwina andu mekwenda gukorwo makire maundu matari na uthamaki na utongoria na uge hari kahinda karia karitu karia kera gukuru hindi ya itharu na hindi ya kahindi meruka kahinda ini gaka ti kahinda ga kuira ngurario kuga ati mwathe president ni arikitie wira ati ndega ni aruire marathi gutiri uhoro wa ni ati haria tumurikite rungu wa matuku 90 riu mathi 80 ni ihinda rikwenda meciria urumwe na kio gya kurutira na muno makiria ugi muingi muno makiria ati kura cia ciothe cia county cia ruriro agema county 11 kuma ikibia guthina iku tara kanidi mero ebu ume goke abodi Murang'a uthi Nyanda uthi Kenya uthi Nyeri ni tukwenda turuganithia andu ciothe tukotwe hamwe na gukorwo turugamite na kiama giki na kingi na tucokere mugathe na mumenye mugathe ndekaga undu uguo muthenya wa turathire Bomas wa Kenya ni undu wa kure delegate cio na na mugathe tumuhe certificate na munini wake munene ni aragia na andu ake na ni ndio na kirokini marokani na Kedi wa Gitura na andu ake atare na munene atana kinya Bomas agire ciama inya agithii kuona Kenya Economy Freedom Party agithii wa Chapchapu na agithii ciama ingi na ni aguthii ciama ingi turenda ciama ici ciothe nini ciama sabiti na ajiri na icio ciana Kenya ni yegi ciothe ni pia ni ya munya ciuke tunyite munene mbaru na njira nguhiri reke njuge nomination ino turekire ti nomination ya muri guka gwithia nayo ati kuga ni ndahirwo certificate umenye ni turorete ara karuri ngini mweri 8 wa kanana kiroko thinacara kura ni kwambia wikio tiga no ukorwo ndu ikaraga Kenyaga ndokiuga ati kwanyu ati gutena mathina niende na mariti nacio mothe ntondire kile investigation gikamukuru ini na ginya kamite nene ya kihoto bururi-ini itago Kenya National Commission on Human Rights ruhoge rwa guthuthuria kihoto kia muingi ni rwaruta riboti yao na riboti ino itaretwo ni ruhoge ruri kwina mundu wendagia matunda haria kihungu mukuru-ini haria gumba gwitu hena mundu hau duka-ini na hena ginya kana kanini ke haria konire gugithie ni cucu kana ni kana kana ni muciari ya ngwire atiriri andu ni mutie kuhuthia uthamaki na njiraga andu mukuru-ini uthamaki ti ngwaci yenyurano na ndukanathie kumenia kimamo gwa uthamaki no uguo niguo andu mareka tondu ndiona andu mambia kuhura igiri ti ati ni ciaca mwe gukira Kendi ti ati ni ugi mwe gukira Kabando ni ati ithuĩ nĩ tũigananĩte no ũmenye akorwo na mũthuri harĩa akiuga kaũndũ ihenya rĩa mũthuri nĩ kwendea ũcoke ũririkane njamba ti kere na gũtirĩ ngware nini mahuria-inĩ na njĩra nguhĩ na nĩgetha ndirire mũria gwa ngiri mweri 21 nomination ĩrĩa ekirwo kuma Kieni nginya Kĩharũ nĩkuo nĩ tũre gwĩkirwo nĩ tũĩ nginya andũ arĩa macenjanagio andũ a kũrũgamĩrĩra gĩthurano makarani nginya gwitũ nĩ tũre nĩ maingataga nginya andũ na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ niĩ ndĩenda ũcio warutaga wĩra ũcio ndĩrenda kuga nũ na ndiũĩ nũ na ingĩkorwo wakiuga nĩ wĩkĩte investigation no harĩ maũndũ marĩa ingĩanĩrĩra kana marĩa itangianĩrĩra na njuge atĩrĩrĩ ũguo nĩ gũtwĩra twauma rĩera-inĩ ndingĩtwĩra ona ũngĩnjĩra kahiũ ngingo no ũhoro wa marĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũcio 21 gĩthumo gĩtukanĩ gĩa kanjũ kuria gwathiĩte wega gwĩkanjũ kuria kwahĩtanĩte gũtiĩrwo nĩ gwĩtukanĩ gĩa kanjũ Kenya yothe harĩ na mahĩtia ũrĩ kinya rĩa mbere kĩhoto kĩa mbere mũtwe wa mbere mũtwe wa kerĩ no ũtoĩ atĩ Nyĩrĩ yarĩ nginya TV na ngathĩti-inĩ kwenjeretwo nginya headline ya magathĩti mothe ma Kenya ballot paper ikĩandĩkĩrwo kũndũ gwĩtagwo Wabadea mũtitũ-inĩ na ballot icio ciarĩ cia Kieni ciarĩ cia mũkũrũ-inĩ na Mathĩra na Nyĩrĩ taũni ciarĩ cia Nyĩrĩ yothe yauga ciarĩ Kieni kwĩthĩrĩrĩ Nyĩrĩ tiga kwĩyenda na nĩguo ndenda na njuge atĩrĩrĩ tutinoka gucindana president mwenyewe ri niaugire kwina mahitia
na bodi ria dire to nyiriri president mutogore to ni Uhuru Kenyatta na gire mweri to dio kwa na mai tia icho muto wa bere kanyubure na ugo Kenya kimenya wa keriri adora mathuri to kurwa githu no kuria nyiriri makimuto nitoro kwa na mai ukire ho andu angi aria mare hiruori matitekerio ginya gucemania na aria marashindana tukigeri tuwe ugiye ginya guko hendi kwa ngabara kwa mutiamenyire ne makurugamire mutiamenyire mamarugamirize na tuamenye kule magara kumekuma na kura kugi undu ukiwaga taturi atu tigane makienda kuota na njira ria itagiriire ri nituonganire ciama nyingi tugithi hau kamiti yo ndari no riu ri wewe ginya kama getagwo no difference kama Sabeti county imwe kama getagwo freedom economic freedom party ka kama dera karare kama rema Uhuru ni muge gukira aria maretwo ni moja buti kana thigari cia magoro kumukira wanyuta nitondu Uhuru ni arathi ciama ici ciothe nini na arathi akiunganagia nginya chap ciothe icio kana mwena uyu na ndenda kumwira uyu gutire hende Uhuru aria akamene mugathe president ton muthamaki muge muri wa Jomo na Njina auge ati ndekwenda kunyitwo mbaru ni ciama nini kana ndekwenda kunyitwo mbaru ni independent candidates tondu nioi mutito wake na nioi mitiri irikuo na nioi turia turia tunini nioi kwina mingei nioi kwina mikengeria no nioi kwina migumo ina murwa itimo na nioi ni kwina minywa mai igera mai kura kianda ile kina mutimo murumbaru ketuthi kuri mheshimiwa ni jugo tulirekia na secretary general wa Mau Government Council tuona ugasha muigwe ugire ati muigatu na kihoto ndacokaga no muigatu na njuguma ndacokaga igo ndakwaria cia gwakwa kieni na njoke ngigwetere hii hanini kuria kungi gwakire na thina muntu ni kwari na kihoto muhoro wa ma na nikio nginya hingo ciothe ndugamaga na ngauga ati kieni kuria kungi ndiuria kwahuanaga no kieni uma muonekire kura cia gitu gutekura cia kiri utuku ciothe ciekirwo muthenya na igitarwo the same day twari horo kiambere kana ya keri kiambere ri na ni wega ni turegire kiambere ri ona kio kiari kiega muno in fact idari mu uria wa complainire muno kido agithura no gitu cokeru ni makaga kura mekawa ini ito do ndio cia dikire mande kio mo na ndire cire ni agiaira boreteje no ito do ni kita upredezi no ari na kura cia maka wo no anyite to do nioi sere gaveti ni to do sere gaveti na no ite to cia kieni gutire handu kieni gekaga sere nyeri kugo is very clear ugwete nigetha uge very clear hatiari ndeto cia kieni ciariho no juge githiro no gitu cia mbere ri cia mweri 21 ni na on record saying that githiro no tu cia bataire ukungurugo to do kieni itware kitina tugitara I can even give you the tally no polling station na no ndari be I can even give you the tally ya polling station to do data ya polling station cia kwa sure na make sure kuria hihi tutanete kura itwathire na kura icio kuongerereka to within those 4 days ile hari udutwage ite twathire macinani na andu magitikira gutuke kura no kuri area zimwe zikwenda kugwetanire kungari constituency kuwekaine nengani ya watu ongoretie bati gwakinya itakikane mundu ucio wake bagire within the 2 days kana 3 days so the politics ni tuwe for sure na nikwenda ku disagree na Kebi ati ni tuwe a day in politics nikidu kire muno no korwo muthe kiroko niwe ukumite uri leading no kurie na dynamics ha gatagati ni wikinya gwaine very different ndete kene hau tono hakane exactly the dynamics na hoye ndo ko na party yake nigetha na ni executive yako hivi tukieni ri tukieni and I always give that example na bila an example to the unit that okire amongst all the others here na they're going to discuss you no nigetha utuke ni kumuri hadi there are so many things nuko batara gukoro wena wananchi kana nuko batara gukoro wena strategy yaku on the ground maybe for me they were right watakuwa wali injani ya maundu mamazi yaga na mbere guko ni kwale na ndora mali bitani officer kwale na acha ndora ki ni ati adu boy ni ndathire githurano gibenja gati githurano ikitu tondu munyari igekure nditu mundu rashida mundu amenyaga tha icio ni cia rucini inya cia kiroko tondu nginya ona ndora mali kura ndone tuthiro ka polling station tondu gikara tiro muci weterere ati nginya riria burikio kura ati ngwaine ni rio rithie guike mundu ni athirukaga
tukimenya nginya kuhuana atia police agent you can see ndio na ndo wenyewe na agent ya kule nima kwera gatiriri eto gutire mundu akona agent in every police agent na kuri andu mokaga guteithiririo ungigikorwo ati andu ra marateithiririo marakegwo ng'ania ri nikumenya gaku ni gekiri atia nikaharige no ningithia atiriri tutibataire kudemonize andu ya maheyo Jubilee certificate batibataire kudemonize na hanini and especially mundu wathie agithie na agikirie kura in fact leo ana mademonize urarakaria mundu ya waikirie kura uramenya atiriri ni ndokirie kiroko ngithigura kanini kega ucoke uya ati kanini kega ni kuiro na example ndahudira ati kanini kega ni kuirwa yiyo mundu ucio ri finally ugicoka kuri we agukorwa ari mundu murakaru tondu arigwa atiriri urenda kuga nie kura yakwa na nie mundu kaidira gikuwa atia na ni ndathire gikate gikia kura aria hihi mayiro tena kihoto tunda kwa atiriri muigatwo na kihoto gacoka no muigatwo na juguma yecoka but onao atibataire gukorwo ati tondu nyumba ni yaingira nyokari handu ha guthi gwethana na nyoka hari eriri ukine nyumba you cannot do that ubataire gwethana na nyokeo hari eri umwirere urige kiongo urute ki nyokaja mwachiwa ni ukorwo gitiri hari hena kaundu naturality na maiko ha muthanyoke ati taudro ni mucemanio rare wa Kiambu na marademonize muno andu are independent ona marameta kanitha kaidi muraiguire horo ucio kana ndoyonagira mohoro thikũ ici ni concentrate na gwakwa na nyiri no ega ni kugweta horo wa reke niguo ngurikirie ngarigwa atiriri Michael unless mundu ni buffoon ati ndramenya no rakuraria na mbere president wa muonire kiuma kiama giki agithii nginya kiohwo cuka wa nati Kenya ndio kiama kireta economic forum something party kanu kikigene maidresate ciothe no gakora gikuini ta inyu muraheirwo tigiti mwe deliberate kwenda kuga atiriri muthamaki oke auge ni Jubilee tugukaria atiriri to ni athire kanu ri ni athire na Kenya rangithire nginya cha ikamba ri kou ni kwa guthie no ndegucoka muci good na ni wega tatwire hau nyamwe no itagwo independent ri yathondeketwo nigetha riri mundu uria utarakorwo akinyitana na murengo ono mweri mundu uria utarabatana na sera cia kiama ona kimweri akarugama ari mundu kiumbe ungiririkana higo ya kanu ri mundu ni aigatagwo kanu na waigatwo kanu ri ono ngikorwo ri popularity ndungirugama wogo kahasipaitike ukarehirwo nigetha angikorwo we ndwaiguana na sera cia Jubilee ndwaiguana cia kodi na ndwaiguana kiama ona kingi kimwe ukahe opportunity yo ukanegerwo utuike mubunge wa kiama kiumbe ni andu renda he gitio aria metagwo independent candidates ni mundu wetagwo gatovu wa kundu wetagwo huri na niguo ararugama giti kia governor kundu wetagwo Meru tondu from the word go augire ni independent mundu wetagwo Dr. Musiba ukoragwo na gukuma kweni tondu ona igirite maita macio nende ritha ya gatatu kuingira na kiama ndikiama tondu kiama ari independent mundu wetagwo Serut wa Mount Kenya wa Mlima Kenya wetagwo Mount Elgon na mundu gwetwo Korir mubunge wa kundu wa Cherangani na ukikona kenya igirite Jubilee aracoka rauma aducio provision ya yani to nigetha ugikorwo wendu kuhota kuiguana na andu aya ngiri na ciama ri uri hau ria president ararugamire arathi na Kenya ri ni kuga atiriri andu acio maraugirie atiriri ithu twina kiama gitu na twina sera citu no tutiri na presidential candidate ni turauga mukono derito ikiriria ni turauga mukono mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kanu irauga atiriri twina sera citu turi kanu no ni turauga mukono mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ciama ici ingi taguo kabando ri he was in the committee iliathie kirehe ciama ciothe together. Some of us we are not for that idea. Some of us tondu na atiriri ha andu mareho hamwe ri na no ya Kenya kaigi matitikagira gwitikira githurano ono ngimucinda marire thita mundu no arirega tondu nominations ni ikoragwo na challenges ciacio need to be my option was ciama ciothe andu mathii macemanie oro haya otoria riri nindikaniro wa PCA kabado ndini wa kanitha iriku kebidi ni wa kanitha iriku na ndini wa kanitha iriku no tutingihitania tondu tuhoyaga Ngai ki umwe no riria ungitwira ati ukuma umuthi turetwagia maru
tukahinga maitho tuwete kuna nigukurehe thina tumi gitoruka bado ya kwaragia ri nĩndĩma heire time njega kuna ni wega mundu mũthikĩrĩria Nimaraja muno. nĩndĩma heire time yao ya kwarĩrĩria nĩndĩ na thĩna wa independent no njuge independent ugwati uria ũgũkorwo na andũ metagwo independent ni maũndũ maya merĩ wa mbere koguo nĩ ũrona ũgwati wiho na na ndarĩrie na tucoke thutha 2007 kabado Nigeria riri kiama kia PNU kia Mugathe Mwai wa Kibaki mari na bunge 40 na kindu kiama kia Raila Odinga ri ona kinya senator Kebbi ari mbunge higo yori mari na abunge 101 leo ndio yari one of the ground ya Raila kuwate rere gutiko kugikorwo ati Kibaki ni watongoria na ari na bunge anini gukira Raila to a point ginya speaker ya wathuru Marende athuru ni wake amakia ODM na ukire huko na kukigia ngui nyingi muno tukikwenda 2017 mugakorwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ena abunge anini muno akiama yake kia Jubilee na Raila ari na abunge wa mbicho na wake aya na ndio aya na huyu mtu wote ni wounded uraumire kiama kia Jubilee anathie kiama kia independent na to Jubilee peke yake ginya kodi na kuria kungi mtu ucio already murakaru is already wounded ugu na akigira kuria agakoragwo akiuria reke na inyu tucemanie inyu ni inyu mwanjikirio na inyu tugucemania twambiriria kuyohania haha auge president Mugathe wa Uhuru wa Kenyatta na ke tondu no uraigua ginya kwina adakunzi guku gwiki Mount Kenya andu makiuga atiriri hari na guoko kwa deputy president ona ngimuga ginya kwa na guoko kwa president na president ona dawire state house gutire handu president yari ugu wona mune akuyohania hawe ndirenda munyingi no kira kuria rona tari megumo erarundago megumo turamera ithare ndira kuria atiriri wajikuri uria waikirie kura kienire ni areheirwo directive ni president kana deputy president wajikuri amenyaga uria ndaga wajikuria twina ati mundu muge muno nioi na ndungimuruta ihitia tondu katiba yugite clearly ati wajiku ona ngigira gikia kura ni wajiku uria ri na ndagikemwe muthuri uyu uri nukoretwo ukithikiriria na ndona o wathikiriria kaundu ukainia mutwe wambiriirie ati andu aya no marehura o enye kwa enyewe no tutanakinya hau iri he kaundu gugatakani kani tondu ti andu othe maramenya mau governing council ni ndu mau governing council ni umbrella body ĩrĩa yocokanĩrĩria ciama ciothe na tũkundi tuothe na tũtutu tuothe tũkonainie na maũndũ mau kana tũũndũ konainie na maũndũ ma liberation tondu takabando ũyũ twarĩ nake second liberation ũrona hĩndĩ tũgũtha ngari ũhoro wa mũino kinya athiĩ nĩtũhinyĩrĩkire mũno maũndũ macio twanyaguo maũndũ ta macio kiama kia mau governing council nĩ njĩra ĩmwe ya gĩkundi gĩkĩ na gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ ithuothe tũcokane tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ nĩgetha tũkĩaria rĩ tũkaria na mũgambo ũrĩkũ ũmwe mathĩna marĩa twanakorwo namo tondũ rĩu twaria ũhoro wa mathĩna ta maya ndĩrona haha rĩ marĩa twanakorwo namo cira ũgatwarwo rũraya ũgatuĩka tũtiarĩ ho tũtiarĩ involved tondu ndeto icio ticio turehe mũthenya ũrĩkũ kĩrĩa gĩratũrehe ũhoro ũyũ nĩ ndeto ĩrĩkũ ĩno ĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ ũgĩthikĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Kabando na ũgathikĩrĩria makĩria mũthuri seneta witũ senior wetũ nake haha ũgwĩtwo Kebbi wa Gĩtũũra no kaigua mũthuri ũgwĩtwo Kanini Kega ndĩ ũmwe wa arĩa maumire Mombatha niĩ wa Mbogo wa Gĩthaiga ngiuga gwitũ Mombatha nĩ ũndũ wa Nyĩrĩ thĩna ũrĩa warĩkũ warĩ thĩna ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo ndũmĩte Mombatha thĩna ũrĩa twarĩ naguo Nyĩrĩ rĩ twarĩ na thĩna kinya itũũra rĩa Kĩmathi Gahiga-inĩ nĩrĩo rĩarigĩtie rĩarĩkanwo Njũng'wa ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wendete atĩa watuĩkĩte gũtihetwo kura kĩrĩa kĩarĩ rĩ nĩgetha kura ikĩo tondũ mũthamaki ũyũ tũratetera no kinya akoya kura rĩ na kũrĩa Kĩmathi anyitĩirwo kinya hau akĩtĩte Kahiga-inĩ hau atĩ ona andũ matirĩ maroya kura rĩ thĩna nĩ ũrĩkũ njoke njuge atĩrĩrĩ mathĩna marĩa thaa ici twĩ namo rĩ nĩ mathĩna marĩkũ
kihonia bwana kedu wa gutura ndikuga kihonia ni ati ndinoka kuheana kihonia no ndoka kuheana mwerekeo wetu gwika atia ndi mweba ndi secretary general wa kiama gitagwo Mau Governing Council ndauga ati riri nima githurano kirai na mathina maingi muno eta macio na togo huku ona Mombatha ona nithiete Githumo gutiari githurano nithiete kundu gwetagwo Busia na icio cia kuko ona cio ni numireire ekuura kirahanaga ngahiya ukombiana guku gutu irathira ri mathiko Nyandarua na mucia mathiko macio ma Nyandarua nimo ingihota guhuthira muthenya wa umuthi ta position iyo ria kwagiriire Nyandarua ri bwana Kabado na bwana Kebia utoto dimuri independent riu kwatuika kuri horo wa dini yaidi ashimale tu independent ya ndirera rabira ugatiri adu ni matika kwatania na ki ahujia independent maudi adu matika kwatania na idi na joroko umumo na be ojeveri nira shokire wa maudu maritu muno ya ugado ya idi ni adu agima ya gima na teke ile horo wathayo na idi reza abije kijamba horo ine tamoyi kwa ndu mwega muno uri akuri ni atiriri agikoro Nito Mombatha nitugaga na ngorege na nguga na kiba na jahudu ono shota kugwa githwenye gito digota ura ici hasira ya mkizi ni furaha ya mvuvi urona atari kurakara mala kalite yeah mundu wothe we independent kuri ngema independent ndio tugere shule hado hariku kuri ndo independent marakara mao maratumire hado maraje kuwa wasio ni maruga ni madhiena nasa Nariya manadira nasa Aliko Nahuru nadayo Aliko Nare mutukatiri kweho Nahoerega kuruga Ndio gatiri Ado matikari giza Nada to pia wabia kemere karate Birazi na bere kemere kayate Todo Kabado ni arakanire niye todo ne dare go duro ni dazi ko dokuriku ada makemenya rore da bitu ne to decide te muda oro wa muda maki na todo malaka matiyakaga na huni ogohoya todo malaka matiyakaga Negetai malaka matiyakaga na todo matiyakaga ona isho malala karare maikale na chatia Nani ne kuhoya dole na independent na ya na Jubilee na iruta na kiwo na shiko to ndo muda makinishiko ona gayo na ke ona break mena ne kuona nyana na gia break na ne akena adu mahade ule mitugole tu na ndio tigrata tiri gotu godie ko lutaga muda makijaga kinyakodo atali Akwere Michael neke tuweka kwaria ateni kwena hapa the ndio izo muthuri wa akiuga muriti wa Bugogeraiga ateni kwena hapa the mundu umwe akiuga tuthie tukamuonie hitio etagwo hapa the kuria raria basi manena mundu umwe ararugamite ararugamite giti gia seneta muthenya wa ira we nionire nyaiwo iturehe another angle na ajirire ndathameire independent ndathire kiama kingi no aranjirire undu umwe ni waihura ngukwira ni ati iheririe rire ingiheririe Jubilee ni kwa kumira na wikia kura kaja ndikaikia na mutumia wakwa ona arumireria akwa riu ri senator kwina wandu nao marakarire nao mehitite nao maita maingi no igwa ati we no athi independent no urenda muthamaki no kamwikira kura no kwina angi nao ati marakarite na magakira o uria kurithie guthi andu mathucio meho mekwina hingi muno na andu mathuire muno kuhuthirwo muno tondu aikono imire rucine wikia kura for example ya Murang'a ringi na ndakeni muno ni kanini kega kiuga ati muthenya umwe hari ciata ni kahinda karaihu muno tuona idari mo ni kahinda karaihu muno no ndekania nawe to thiini wa muthenya umwe no uiye muno uiye kura muno andu aingi muno moke maikie kura aingi muno gukira magicokera wikia kura togutira hakanu rangi muthenya umwe ni kahinda kanene muno nanyere ukwira atiriri umenye muthenya umwe muraihure ndi Murang'a ndahotanite kundu guothe no kura cia kiharu wodi inya
icio ciokire thutha wa mathaka 12 iria ingĩ cianaunjĩtwo na tũkamenya atongoretie akamarũmagĩra TV marĩra ekagwo atongoretie kũndũ guothe no itigarĩte wodi 4 tu wodi ya Gaturi, wodi ya Mũgoiri, Mũrarandia itigarĩte icio tu na Wangũ nicio ciatire igĩtarwo mathaka 12 rĩa ciokire gũtikate ndahotwo agatongoria kwa kũrũgũkĩrwo kwa kũngĩgwo nĩ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Mũrang'a ko nĩ horo wa ma ti ithaa rĩmwe mathaa merĩ mũthenya mũraihu mũno na kaina nĩguo kwĩra andũ acio marehũra gĩthũri atĩ tondũ ndio makĩhũra gĩthũri mũno acio moire tigiti na niĩ ndirĩ na mbara na andũ ũrahotanire niĩ kanini kega angĩkorwo no ahotanire na kĩhoto kwanyu kĩeni I stand with you na ndirĩ na mbara nawe ona andũ arĩa othe mahotanire Mũrang'a ona mahotanire itĩ cia Mũrang'a mahotanire Mũrang'a tondũ mahotanire na kĩama kĩa Jubilee na matina hihi gũtirĩ mũndũ ũraiga nĩ maire kura I stand with them and ndirĩ na mbara nao no nĩ ndĩari ũhoro wakwa na ngĩra ũhoro independent candidate ndĩari ũhoro wakwa ndĩari ũhoro candidate independent party independent party nĩ ũndũ mwene kabado tupigwa manake tugate twathoroka kama independent tondu ndingĩmũteithia kwa mũkũrũ-inĩ na ndangĩndeithia gwitũ Mũrang'a no nĩ mũrata wakwa mũno no agerere gwitũ Mũrang'a agĩthiĩ na arũgame na arie mũcemanio ũgĩkendia thurũ ndĩra kuga atĩrĩrĩ tũtirĩ na marakara twĩna mũithie kĩrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩatige kũhũthĩrwo ta mũndũ mũkĩgu na nĩatige kũhenio agĩkorwo Kembi nĩ athurĩtwo reke Wanjikũ aheo kĩhoto kĩu gĩa kũgucũo ndendaga andũgamĩrĩre ta senator thĩinĩ wa kaunti na ũguo wega mũthenya mwana kĩndũ kĩraihu mũno rĩ ngwĩra thikũ 90 icio itigarĩte tũgĩthiĩ mweri 8 wa kanana rĩ kahinda kanene mũno na kĩo ndĩrenda kũmũthaitha andũ amwe na independent kĩĩ gũtua tũrĩ anasa tondũ nĩ njũa nasa niĩ atakomega ati president Uhuru athire naso nake ri ni support president Uhuru na thĩinĩ wa campaign team yake nĩ wanyigire campaign team yake thĩinĩ wa campaign team yake ono mũthĩ na ndĩramwethera kura guothe ingĩhota gwetha kura tondũ mũndũ wa Mũrang'a wĩtĩkanĩtie na policy cia thirikari ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta kani ndĩraregana nakĩo rĩ na ndĩganĩtĩra kuma tene rĩ nĩ ũici na ungumania na ũhahami nĩ kwĩra mũndũ atĩ mũndũ ũrenda gũthurwo tu gũthurwo ngania nĩ ũkũmũrũgamĩrĩra tondũ njugĩte mũndũ ũcio no ũkũmũrũgamĩrĩra gakiuga atĩrĩrĩ kethi kũrũ Wanjikũ na andũ ake ndĩmũria atĩrĩrĩ nĩ gwĩtĩkia ndĩmũrũgamĩrĩre ndĩ independent na kabado akiuga guo atĩrĩ kĩnene mũno mũndũ ũcio ũrĩa nĩ independent Kembi wa Gĩtũra no niĩ ũyũ na rũciũ wanya nathi akorwo njĩkĩrĩte nguo ici akorwo njĩtigekĩra nguo ingĩ na mũthenya ũcio ũngĩ nguo ingĩ no ndicenjetie niĩ nĩguo ndĩhumbĩte no nĩ mũndũ ũrĩa na kĩo twĩraga atĩrĩrĩ tigai kwĩra andũ ũhoro wa nduthi tondũ mũkũhĩtithia andũ na ũtirĩ nduthi ĩgathurano thĩinĩ wa Mũrang'a kana thĩinĩ wa Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ andũ magathura mũndũ marenda gũthura mũndũ akarũgama njukwa-inĩ tondũ niĩ ngũthiĩ Mũrang'a ũmũthĩ na ndũgame njĩre andũ njĩtagwo Kembi wa Gĩtũra nĩ mũnjũĩ ndĩ seneta wanyu ndũgamire ndũcio itie kũiywo na itie kũhũthĩrwo ũru nĩkĩo ndĩ seneta wanyu na ndĩrenda mũthure nĩndaregirwo nĩ kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩkĩaire rĩu kura nĩ ciairwo thĩinĩ wa Mũrang'a no ndicenjetie ũrĩa ndũgamaga ngera andũ a Mũrang'a atĩ ngatiga kwaria ũhoro wa ũici na ungumania ũcio wathira kana ndathira kĩrĩa gĩgathira mbere ũguo nĩkuo ngũthiĩ na mbere kuga na andũ ndĩmeraga no nginya tũthire president Uhuru Muigai wa Kenyatta ũguo noguo ngũthiĩ kũmera ona ũmũthĩ nĩguo ndĩramerĩte ira na ũcio noguo ngamera tondũ niĩ ndĩ na mbara na president witũ na president waire kura hau twabe tũiguane ũguo nĩ president waire kura no nĩ twĩ andũ amaire kura na twĩnao Mũrang'a na nĩo twenda kwĩra Wanjikũ aya meherie tondũ marenda ũgũcokia ũhoro wa ũici na ungumania na ũhahami thĩinĩ wa kaunti kũrĩa ndĩramona makĩhũra gĩthũri makiuga atĩ gĩthurano nĩ kĩrathirire rĩ tondũ Kenya thĩngũrwo ũndũ ũmwe ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo ndaigua makĩhũra gĩthũri ngona gavana ehũra gĩthũri mũno akĩnuma mũno TV-inĩ live kwanza inyuĩ mwendate live TV akĩnuma mũno na Irũngũ wa Kang'ata ũrĩa ũragũtuka nĩ wahotanire makĩnuma mũno makiuga atĩ gĩthurano nĩ gĩathira ndĩrenda kũmaririkania akorwo matiũĩ gĩthurano gĩekwo mweri 8 wa kanana gĩekwo mweri 8 wa kanana na nĩmekwenda mathikĩrĩrie mũno ũrĩa chairman wa Kenya National Commission of Human Rights augire mũthenya wa iyo tondũ ndamuthikĩrĩrie mũno akiuga atĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno moru mekĩkire na makiuga korwo mena hinya Kenya National Commission of Human Rights Kagũria Mbogori chairleader wao oigire kwarĩ na hinya ta commission angĩrũgamia gĩthurano kĩu gĩothe kĩa independent kĩa Jubilee na kĩa CORD na cia ciĩko cia nomination
ciĩkwo hĩndĩ ĩngĩ kana andũ mathithia no election nĩguo Kagweria oigire koguo ndakũrĩkia njuge atĩrĩ Njenga Kĩwanjikũ aheo gĩtĩo Kĩwanjikũ atige kũhenio acio mathiũka counties makĩraga andũ atĩ andũ a independent nĩ andũ useless makiuga atĩrĩ tũragire kũheanwo fertilizer ira gavana tiragithiũka Mũrang'a na andũ ake tondũ nĩatwarĩtwo igoti-inĩ na ndiũĩ kana nĩ mũĩ atĩ twatuĩkĩenda kaheo certificate ya Jubilee kinya cira wa igoti-inĩ ũthire tondũ arĩa akiuga atĩ ndĩmũtwarĩte igoti-inĩ niĩ ndirenda gĩtĩ kĩa gavana Mũrang'a na ndiuga gĩtĩ kĩa gavana wacio ũcio ndĩwathitangĩirwo kũniĩ no angĩkorwo tribunal nĩyugĩte ndekũrwo certificate kinya cira wa igoti-inĩ ũgathira atige kuuga atĩ Kembu wa Gĩtũra athiĩ arie na Wanjikũ na aririkanie ũguo kanini kegoiga kĩmwenyo mwana mũraihu mũno ũkwĩra Gĩthũri ũmũthĩ rũciũ rũkahota kwĩhũra Gĩthũri tũgakorwo ũrĩ ũtena hinya wa kwĩhũra Gĩthũri wĩna kaũndũ karagũikĩrĩria kuweta ũndũ wa mbere rĩ gwetha kũnyita mbaru mũgambo ũcio wa Kembi na harĩa athuri atitagwo maĩ atĩ andũ nĩmatige kwĩhũra Gĩthũri na andũ maikare marayo na nĩguo ndarĩ na haro na mũndũ niĩ mwenyewe nĩ ndarĩ wa mbere Kenya na ndĩ tũmũtangatha Royal Media Citizen ndikana tondũ nĩ mũtigaire mũratakwa mũno wa Rwambũru mwĩtĩkĩra ndahotwo mwaka wa 2002 na ngĩgũra airtime ngĩtangathia maita matatũ tũgakĩaria Uhuru Park gwatangathio maita matatũ Kabaro nĩetĩkĩra kũhotwo na nĩagambĩrĩria ũcio wa mũhota na thutha ũcio nginya ũcio wahotire ngĩmũnyita mbaru mũno nginya thutha itĩ ingĩ nene rwa thirikari rita rĩrĩ mweri 26 nĩ niĩ ndarĩ wa mbere thaa ĩmwe na nuthu gũtũma ndũmĩrĩri Facebook na Twitter ĩgĩthiĩ rũrenda-inĩ ikiuga rĩera ndona rĩtarĩ rĩega na nĩndetĩkĩra na nginya ngiuga ũcio ndĩraigua atongoretie itiatarĩ tũcio atarĩ tũrĩtio mũgwanja tu ĩkuo gwitũ nĩ 71 ngiuga ona ũcio ndĩraigua atongoretie na nginya atarĩtwo rĩ nĩndamũgathĩrĩria na ngiuga congratulations na andũ makĩmaka mũno na nginya kũrĩ andũ mataraku mũgũkĩrũgama andũ makĩmaka andũ aingĩ akwa makiuma nakĩona nĩndetĩkĩra kũhotwo na ihenya mũno na ngĩgathĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ ngatho mũno makĩria no kuma hau kuma wetatũ ũcio nginya Jumatatũ kũrĩ wĩra twarutire Jumatatũ ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ wĩra mũingĩ mũno wĩra mũritũ mũno na ngĩnyita riboti yakwa ũngĩthiĩ uge atĩ gwĩ kũndũ ũngĩthire kwambia ũngĩkura na ĩmwe ya hwaĩ-inĩ kũndũ kũu gũtirĩ itũra rĩngĩ gwĩ thĩinĩ wa Mũkũrweni ti itũra rĩmwe kana merĩ kana matatũ atĩ nginya thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ nĩrĩo kura ciambagĩrĩrio ũngĩthiĩ uge kũrĩ kũndũ andũ maumaga mũrĩmo wa gaturi magoka na matatũ magoka magaikia kura marĩ itũra-inĩ macoka magathiĩ rĩ maũndũ macio nĩ maronekana makaigua no ngauga atĩ nĩwaihũra na Njenga na arata akwa me haha nginya mũthuri wa mau atĩ ithuĩ arĩa twakararirie aingĩ nĩ mathire kũrĩa gwa kĩama gũtwara mateta mao na angĩ mathi nginya magoti-inĩ kwĩna nginya rĩu macira makĩria maigana rĩmwe ira ndĩrarĩ headquarter ya Jubilee pati nĩ ũndũ wa wĩra gũteithĩrĩria wĩra mũgathe President Uhuru Kenyatta na ndĩrakorire nginya andũ agĩthiĩ maiyũrĩte kũu nĩ ũndũ tigiti ciao nĩ ciarũgamirio kũndũ kũu mathĩna macio ngakĩenda kuuga atĩrĩrĩ mũndũ kũhingũra kanua kuuga atĩ wenda gũtarĩria andũ a Kenya ũmera atĩ independence nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga kĩrĩa moĩ ũgũkorwo we ũgĩkenia na kanua gaku no ũmenye andũ maragũthi kuigua na matũ na magakuona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kũrĩa macirani akamenya atĩ mũndũ ũyũ ũrũgamĩte na rĩu arĩa marũgamĩte Mũkũrweni tũrĩ andũ atandatũ no ithuothe posta citũ na ngari citũ na agent itũ makao marĩa Uhuru Kenyatta na kura citũ koguo no ngĩtinda ũkĩbogotha na ũgĩtondoira ũkĩruma andũ we nĩ wararakara ndĩrarigwo atĩrĩrĩ arĩ koguo nĩahotanire rĩ na ũkĩhotana wega rĩ ũramakio nĩkĩ ndũthiĩ ũikare mũciĩ weterere acio mahotirwo mũgacemania mweri 8 andũ arĩa mararumana na magacinyũrana nĩo mena marakara tondũ niĩ rĩ rĩu tiga niĩ ndĩracokire na independent rĩ na mũndũ ndĩracokire na independent rĩ okay mete mũtaratara kana mete ndigano mete cwa nĩ kandi ya kũingĩra thamaki-inĩ rĩ nwanyita kũrĩ na angĩ o kũu gwitũ
marugamite na ciama ingĩ nini na no magathiĩ gũthura magakoire thĩinĩ waihũra tiga nĩ mũndũ ũtarenda gwĩciria ũrĩa ũtongoria ũkorwo wĩna mũndũ mũtukanĩre rĩ kana nĩ ona tori mũnene mũno rĩu nĩ atuĩkire mũnene ũrecirĩte atĩ mĩtĩ nĩ yatemwo rĩu ona akorwo ũrĩ kĩrĩa andũ arĩa marũgamĩte indo kũrĩa ũthiĩ Embu Njenga ũrore andũ arĩa marũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Embu ũmwe na PNU ũngĩ na Naki Kenya ũngĩ na Chapchap na ũrĩa ũngĩ na Jubilee itũra rĩu magĩcindana matogoti mũrata kwa Remi Kĩmiti senator mekumĩria kura cia mũgathe Uhuru wa Kenyatta na tondũ kwĩragwo kũira ngurario nĩ kũimbĩrwo kwĩra nguraro nĩ kũimbĩrwo andũ makorwo makĩmenya arĩa tũracindana nao twarĩ okuo niĩ nĩ ndokaga gũkũ Citizen gũcirĩrĩra mũthamaki wa bũrũri William Ruto debate cia president opinion poll iria ciokaga gũkũ mwĩre arĩa maumĩrĩte korwo nĩ Embu rĩ niĩ marangenia mũno tondũ ngari ciao ciothe ikũmĩria macucu na arwaru othe magathiĩ mathura Uhuru Kenyatta koguo andũ matige makĩenda kũrakara mũthuri nĩ agweta aumĩte kũndũ tao Karũna-inĩ ũngĩthiĩ wona mũgomo ũcio wĩhe igũrũ rĩ mũgomo ũcio ndaũhandie na arata akwa angĩ tũrĩ andũ anana ũtukũ wa mweri 20 mweri wa 10 1997 kũrika Dedan Kimathi na thikũ igĩrĩ mbere tũmĩte kũrĩa Njambi-inĩ kuona mũkamu wa Kimathi nĩ kũrĩkanĩra twakinya akĩrĩtwo na na ũrĩa ũmau nĩ ũkorwo twambĩrĩirie nginya na Field Marshal Muthoni wathi yakwa nĩ tondũ nĩwenda gũcokania andũ moe kura nĩgetha mahote gũkorwo meharĩirie makaumĩra harĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo andũ aitũ nĩ thĩna wa na nĩ ndwonete nginya mbunge na ngona na gũkũ nja waihũra andũ aitũ na nĩho ũtongoria witũ ũrahuna kwĩyenda na andũ aitũ makaga ũgima wa kũiga hitho bũrũri witũ ũiyũrĩte andũ matangiga hitho na andũ marahe ũtongoria makaheo thamaki no matigete gũcira marĩkie mũthenya na nĩ ũĩ twenda kuga kwĩna ikero thĩna witũ na kũirana wanyita mũndũ ararũgama mũkũrũ-inĩ njoke rĩngĩ na nĩ nyambĩrĩire ngarĩkagĩra makanitha-inĩ na ngarĩka nginya kuma thoko-inĩ na ngahe andũ nginya marũa mĩciĩ ndauga nĩ arata akwa na nĩ mũrata akwa ndingĩikũra kanua wakwa ndĩmũcinũre ona acio angĩ ndingĩmacinũra no ndĩrenda ndĩrĩhe na kũmwĩra ũũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV rũrĩrĩ rwa Kĩrĩnyaga nĩ tũraumĩria kura cia Uhuru na ikũmĩrĩrio nĩ yake Gĩtura na Kagando kana mekĩrĩte thuti cia mũrengo kana mekĩrĩte full suit kana mekĩrĩte t-shirt kana nĩ mĩbuto kana marĩ na taitari na gũtirĩ kura ĩngĩirwo kura ya mũndũ mũkũrũ biũ ũtarona na mũndũ ũtaraigua kura ya kana karakinyia mĩaka 18 irana karoya tigiti karoya kandi ya gũikia kura kura ya mũndũ kĩũnje ũrathiĩ na kwĩcia na tũgakuona mũgongo tumĩrie kura cia Uhuru Kenyatta mweri 8 wa kanana tikũra mũno mũgomo kũigũtwo mũthĩ ndũgakorwo ciarĩte mũgomo rekendeki hau rekendeki agĩkorwo maigue agĩkorwo mũthikĩrĩrie mũgoma ũkũigũka mũthenya wa mũthĩ mweri 8 wa kanana ndũgakorwo ciarĩte na njĩra nguhĩ kĩhĩrĩria thutikagĩo na wetere na gwetera tikũinaina mweri 8 wa kanana Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga wa rũrĩrĩ rwa Embu Gĩkũyũ na Mbere na Meru na bũrũri wothe na ndĩ mũno ndĩaria nĩ amathiko Inooro tũgathiĩ gũthurana tũgathura mũndũ ũrĩa tũkwenda na tũgathiĩ gũthura mũndũ ũrĩa tũkwenda hĩndĩ ya igenyo hĩndĩ ya rũmena hĩndĩ ya marakara na hĩndĩ thirũ no tũkũthaga gũtinia tondũ maitũ ũtanaikĩria rĩ kaka ũndũ tũtekwenda nũ ũcio waire Kabando ndageria kwĩyũria atĩrĩ niĩ rĩ ndĩrarĩtirie ndĩanyu ya Gĩthũngũ na ndĩraugire atĩ na Gĩthũngũ ira tondũ nĩ kĩama nũ ũyũ ũtarĩ na nũ ũyũ ũkũiya Kabando tũraugire atĩrĩrĩ oya akorwo ndwairwo rĩ tumia akorwo ndwairwo rĩ tumia arĩa moĩ nĩ mairwo rĩ reke marie niĩ ndĩ Kabando rĩ ndinathiĩ igoti-inĩ na ndĩrona waigua reke njokere rĩngĩ ndinathiĩ igoti-inĩ na ndinatetia kĩama na niĩ ona ndinauga nĩ ndairwo ndauga kĩu ti gĩthurano kĩarĩ kuo kĩu kĩarĩ gĩcanjamũro ũguo
na Wanjikũ nĩakaria mweri 8 Kĩarĩ gĩathĩ Kĩambi nĩauga nĩairwo na ndũkĩambia gũteta nake atirĩrĩ nĩtũgũka hũthũ nĩyo ĩũ rekei twambe tũikĩrie tondũ ũhoro ũyũ ũrathiĩ ũkĩritũhaga na no nginyagia twarĩrĩrie nginya tume haha tũrutĩte mũigua na no tũthiĩ kĩrara nĩtamarĩra ya kĩmũrĩ tũikĩrie nĩtũgũcoka kainda atarĩ kũnene